Thikũ ya kerĩ ya icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo aheanĩire mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgiĩ kũrũgamio kũrengwo kwa magoti ma waki wa nyũmba cia raithi kũrĩ aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo, akiuga thirikari nĩ harĩirie gũtĩĩa rĩathani rĩa igoti rĩrĩ mbunge ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩria watho ũrĩa ũkũhũthĩka gũthinga mĩanya ya kĩwatho ĩrĩa ĩmũrĩkĩtwo nĩ igoti. Sisi tumewaambia wale wako kotini tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria. By the end of this week we shall complete the public participation exercise that we embarked on, and in due course we shall have a new housing fund act that will make sure housing as an agenda continues. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto nĩwonanĩtie mũndũ ũgarũrĩte meciria make megiĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkĩringithanio na mũrũgamo mũrũrũ ũrĩa aranyitĩrĩire wa atĩ acirithania marahũthĩrwo nĩ aungumania kũrũgamia tabarĩra cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũrarehire mũng'ethanĩro mũhiũ gatagatĩ gake na honge cia magoti, o nginyagia kũragĩa na gĩikaro gatagatĩ ka honge ciothe cia thirikari kwarĩrĩria ũrĩa cibatiĩ nĩ kũrutithania wĩra. They should have given us a chance to complete the law. But we are going to complete the law, and we are going to go forward with making sure that we create opportunities for jobs for the young people of our country. Ona gũkĩhana ũguo, Ruto nĩonekanĩte kwerekeria njĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ũrahũthĩra magoti gũthararia kĩoneki gĩake. Wameenda kotini ati tusimamishe ajira ya hawa vijana, na wao wako na ajira. Not worry about those who are saying that the state has captured parliament. Parliament has not been captured by anybody. President augĩte ndakũgwagwa na nĩ nginyagia waki wa nyũmba icio ũngĩtwarithio na mbere, akiuga tabarĩra ici nĩ irathondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano. The housing program is the program that is going to give us jobs in manufacturing, in our cement industry, in manufacturing, in our steel industry. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa NYUMBA.